Kayo mothe toro ndirona ngũkũ ri. Kai ngũkũ ciakwa cigĩthiĩte kũ? Kagi kĩnyingia kĩrĩire ngũkũ rĩngĩ. Ngũkũ icio na citindaga haha Ciumaga area ĩno Kai ngũkũ icio cithiĩte kũ? Ũcio nĩ arĩte ngũkũ. No ũcio no ngũnyita. Tebuka mũrore kwanja kũrĩa athiĩte. Ũcio na ndigwetha ngũkũ ĩyo rĩngĩ nĩwe ngũcaria. Gũtigĩtuĩka gũkũ ndeithagie ngũkũ. Agĩũkaga akĩoyaga agĩthiaga kwendia mabati nine nĩ arĩte mabati mothe nĩ akũnjĩte ndirica nĩcio icio nĩ arathire nĩ aramunyire gũtirĩ kũndũ mwanake ũcio akũnjĩra ũmũthĩ gũkũ no nginya gũgũkua mũndũ huku kwenyu mani kwa nuks. Mimi nakujaga watu naona kati naweza shikwa na makarao. Maana kuna wenye kama mchomea kindomo. Ndio maana mzee sasa siku mzae alitaki mambo. Bati makelele sisi mara ati nimengoma bati, mara kuku zake sijui. Lakini wacha nikwambie. Yake niona imtaike na bila chali yake. Mimi ndo nilikusimamia ukitairi. Hai shikilia. Ndio wako hizo fanya kitu. Murata taba uke hanini? Mimi ndio najua kumkill. Murata taba uke hanini? Ameniita. Tutulie uone na kama. Hata nifike pale. Hata nifikie hivyo. Ati ananiita hapa. Yeye anacheza huyu mzee anacheza ati anafikiria nataka kumwambia ukweli. Siwezi mwambia ukweli. Ndamdanganya atajua mimi ni nani. Siwezi mwambia ukweli hata ashinde akiniambia nini. Bori Rukabe kuingira Murata. Tariki mzae mani. Maundu maguku macenjetie ngũkũ ciakwa ndirona matumbĩ ndicokete kuona. Nĩwona? Kwa already. Asa niĩ ndiendeti ngũkũ nĩwona? Kwenda kwanja ngina kura. Mabati ni akũnjĩte mothe mwanake. Zaya aragejerio ni worarire mabati kwa ria. Asa niĩ hatirĩ kĩndũ ta kĩu mwanake ũcio kuma wa mũtira maũndũ nĩ macenjirie. Ndiĩ kana nĩ wa mũtarire athi agarũke kana nĩ wa mũtarire. Ndenda wambe ũnjĩre thaa ici Murata. Mimi mzae mimi najua tukiongea tu ukweli mzae wacha tuongee Kiswahili mzae. Mimi najua kijana yako ako safi, kijana yako kwanza siku hizi anaenda church. Kanisa gani? Anaenda kanisa mzae. Huyo baka ndiamuonire una maitho maya makwa. Si utulie. Kibro. Kibro. Oya. Si ukam mzae anasema ati uendangi church man Sunday man. Atala mzae tuende kwanza. Sawa. Kakangu kalia nduthi. Reke demugire. Otoboke nake. Acha nimukujie. Unje natienda kumuona nie. Ndigwa ndurite muno kundura. Ndurite ta kironda nie. Ni mwana kĩocio nĩ gũtema kana nĩ kũraga ngũra. Kibro kamu. Rada. Kamu. Atemzae arauga atĩa mani? Atemzae arauga ati nduthiaga kanitha. Uka. Atemzae arauga nduthiaga kanitha. Nĩkĩ gĩthiaga na mbere? Ani uthia kanitha koja Murata je ndwamba kuingira gwako ndũngĩingira. Asa nĩtũingĩra. Tũraingira twari na asa muthe. Gũkũ na ndienda gũkuona. Nĩtũka tu wega. Niona gũkũ ndienda. Nyũmba mabati ni ũnjiĩte. Gũkũ ni ciuma gũkũ. Cheki ambia mzae acha kuchachisha. Rasta kama rastulia. Asa boti ni na rasta. Wega rasta kuma gũtira. Tigana maũndũ ma rasta. Rasta kuma gũtira maũndũ nĩ macenjirie. Nĩkĩ gĩathire na mbere? Maũndũ ma ngũkũ mũratire kiuga ngũkũ. Ngũkũ ndĩramĩona tu gĩthiĩ na gacari kayo. Ngũkũ ya kwĩrathiĩ na gĩcari kĩayo. Ithiĩte guoka mbeci. Cari atĩa we gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ũrathiĩ. Ithiĩ na gacari gake. Cirathiĩ kambĩ atĩa ngũkũ nĩ ũrĩ wacio na cigĩthiĩ kambĩ. Na rĩu we mũthee ndũrakĩmenya maũndũ maya ĩ. Rĩu niĩ mũthee. Rasta! Boti na rasta. Asa mũthee. Baba uke na rasta ũcio, uka na rasta ũcio ũratinda ũkĩmwĩteta. Ukara na rasta ũcio. Rasta umeenda? Rasta ndai kila muda ya mani ndio maodo. Ndio unajua sikiangi Kiswahili. Nilikuwa tulia kwanza. Ndio ameenda hivi na kama ameendea panga, si ndio? Panga, hizi endea panga. Mimi hiyo kitu na wewe si nikana. Ndio ameendea panga. Hiyo mambo ya kushinda hapa kiniambia tumia ng'ombe bahati. Kama nikuchome kwanza. Hebu washike kimoja. Mzae hadi ajui Kiswahili hapa na vya ameteta.